we ndaigire wi murogi akaiga andu ni moigaga wi murogi o ni o maugire ndi murogi my sister mena tata sister yaku ni o maigire wi murogi mena tata gikinyirwo ni report yo tini marera ati ni ndaroga ngugi na kiria na kiragu nigetha ngae mugunda ngimuria njagite cia kuria no kiria no mbeca ngona cia kugura urogi maigire maroiga atiriri ati we niwe urogete brothers ciaku no ndu wa mugunda nigo maugire ukorwo ukioya mugunda na agitwira ati ona he hindi brother yaku ati woire tiri na iguru uguo no kiuga mutumia ucio ndagacoke guka guku hihi uhoro ucio uakiusagwo naguo worogiri we ni uwi ni urogi ndi uwi ona ndi kana ni muiru kana ni mweru ni uri waroga mundu nie angikorwo ndi uwi urogi ni kiri ngire ndaroga mundu ndutete urogiko kindu kiu atatigirwo ni aciarire ni mugunda ndirwo ni aciari no wa ndathimeire mami mamu wanyu akwirire atia anjirire mugunda wothe ni wakwa na ni mundu erite na tata ndakwite tugithi gwa tata ngimwira tere tata uria riu mugunda mami andigire bunu we mwathirire nau etagwo Esther Wanjikuna ni akwite ucio twathire nake gwa tata sister yaku ri araiga mugunda waku guku ungitua kuheo ni eka imwe hihi we wina haro na maru wanyu kwa wigie mugunda uyu nie gutire mugunda inge munengere ona ucio arauga ati no eke imwe ingiheo no athitangire igoti ni tucire nake we no wende mucokano na maru wanyu kwa na mwaragie kimwe aca ni ndingienda tucokano nake tondu ni amenete muno na ni ndimumenete Ndakugeithia we murori witu na ngakunyita ugeni thiini wa tafara itu ya muthenya umuthi twagucokeria ngatho ni tondu uthite na mbe korwo gituthikiri no kirugama hamwe na ithui hatari nganja maundu ni mega no guthi na mbe korwo kwegira ningi twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira kurugama hamwe na ithui na njira ya guthi na mbe na subscribe na share na comment iyo no njira iria ungithi na mbe korwo gitunyitirira nayo nigetha gutigira maundu mothe ni matuika maukinya ni matuika mauko makigacira. Number 2 twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu urorumagira ngano citu no kenda tukorwo tukirumira kihoto nigetha gutigira ati ni twamenya maundu mothe na mutaratara wa mono uria kurathie na mbere na hiyo na tukorwo tukimenya hiyo tungihota gwika nigetha gutigira ati maundu mothe ni matuika maukoro maikinya na makigacira ni wega ngurikania ni ati tuthiete na mbere ukorwo tukurikania ni ati ni wega gukuthi na mbere tukorwo tukirumira kihoto tondu kihoto ni kia bata muno ni kia mwanya muno na turiga gukorwo tugithie kwi sister wa muhu na agituhe rugano rwake na muthenya umuthi twina wa muhu nigetha tumenye maharia twakinyiririo horo ucio na tote kutwarithia na mbere nigetha akorwo akimenya maundu maria twaiguithanirie na hote gukorwo akimenya maundu maria twaririirie. New Day Housing Limited ane endia abroti na migunda nguthi guku bururi-ini marakwenderia broti mwena wa Jos Kadofo-ini kilomita 10 kuma barabara ya Kagundo. Broti ici na kundu kwina mai barabara makanitha mathukuru ndataũnjaga nĩ atĩ broti ici nĩ cia mũigana wa 40 by 100 na ningĩ ũhoro mwega nĩ atĩ broti ici irendagio mũigana wa ciringi 500 na rĩu nĩ ciringi 460. Ningĩ nĩ marĩ na mũgũnda ũngĩakwo petrol station mwena wa Garissa Road kilomita 5 kuma Mwingi Town na mũgũnda ũyũ nĩ ũhutĩtie barabara. Uhoro mwega nĩ atĩ ningĩ mũgũnda ũrendio mirioni 1.2 no wani na ũkũhĩtũkĩra namba cio cia thimũ 0722 75 1975 ona kana mahũre kũhĩtũkĩra 0722 84 35 65 ona kana no ũmacerere wabici-inĩ ciao mwena wa Thika gatagatĩ ga Shell Petrol Station na Total Petrol Station Mco Plaza gorofa ya kerĩ room 206. New Day Housing Limited, providing our clients with extraordinary services for a greater purpose. Wa mhutu nake ha nigetha tuhe rugano rwake nigetha tuthii na mbere kuma haria twatigiririe. Karibu sana. Tore gumenyithirie ni ati twina wa muhuna ni arikitie guka muthenya umuthi ni arodeka wa ikara serious atia Tiko githikiririo ri urakiaria uthera kuringana uri ukihara ri kai uracenjia kiremba wira kiremba kia muthemba ungi giki tikio ndakihonokire nakio giki giri kia ri aki giki ni kia iheo 3 tondu ndi mwamure kuri iheo 9 nyamure torokisho ni 8 itura ni gitaro honokire kanitha wa prophet wa gitaro no kire bado hairo ndutumi nikuo ndonekanire ni anabii othe na hujia ati ndi mwamure kuri iheo 9 ndi mutomo wa Ngai maita maingi twarikia uka ukoni tuhoithe ngina ugutuhoithio no muthi
no nginya ngamuririkana na ihoya tondu na kiroko ngihoya ri ngiuma nyumba ni nyumaga na ihoya ona ira ni ndirahoete ngera Ngai kiria anyite miri Wanjiru na guoko gwake kuma kahuro amurehe na githagalago gacoka ngakira Ngai amuthingwa matini thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nyita ngugi wa Njoroge na guoko gwaku Baba na kahari umarehe na githagalago Baba ngakimwira ngoma ucio wihandite ati mutumwa waku Baba agutura agagite ri agite gwa gukoma ri ni ndiramwagithia kene mahinda ma rucini gacoka ngakira Ngai ndamatiganiria moko-ini maku hamwe na ngari ĩrĩa magoka nayo Baba ũgwatira mangĩgomana naguo Baba nĩguo ndacoka kũrũgama ngaũhinga na njĩra 7 kwa 7 rĩu gũtikĩrĩ ũgwati mũngĩkĩonana naguo rĩu nani nĩ ndakĩmwĩra karibuni sana gũkũ nĩkuo gwakwa na nĩkuo kwa Baba nĩkuo ndĩrakĩte kuma ihinda rĩrĩa ndaumire kwa mũthuri 1996 mweri wa kanana mweri 16 nĩguo ndaumire kwa mũthuri Iego Village riu niguo ndagĩũka ndokire gũkũ kwa parents Juliana Wanjiru na my father is called Kimotho Maingĩ. Yes. Riu nditwahoya riu tuhoete riu ndenda tuhoye rĩo basi roba igandi basi watuhoithia kũu ti kũhoya kũu nĩ kwaria tũkwaragia riu tũcokerie Ngai ngatho tutigĩmũcokerie ngatho kahaha wacege nĩ kĩikare oro hau ũcio kĩikare hau ũguo matatũ kũrĩ Mwathani Jesu matatũ kũrĩ Mwathani Jesu Baba itũre matu-inĩ Baba itũre matu-inĩ o rĩngĩ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũcoka kũruta kĩrĩa kahari na Ngugi wa Njoroge Murang'a Baba kwa Inoro Baba ni thengio ni tondu ni maiguite makaya maku Baba ni thengio ona eno iguite makaya makwa Baba ihinda rĩrĩa amuthingwa matu-inĩ mutumwa waku TJ no Jehova agagite Baba akaga mbeca cia kuriha nyumba Baba na akaga gwa gukoma Baba na riu ningũkayagira o kiroko Baba onake ucio cokete kuhe wa gukoma Baba we Karo Muru Baba Mucunguca Baba onake nĩ ndĩramũrathimithia mahinda ma rũcinĩ Jehova maharũkĩre irathimo ciumanĩte na kũrĩ o Baba itarĩ gĩthimi Baba amũthingwa matu-inĩ ona Ngugi wa Njoroge Baba na kahari Baba ona maharũkĩre irathimo ciumanĩte na kũrĩ o Baba nĩ tondũ amũthingwa matu-inĩ nĩ marathikĩrĩria makaya Baba marĩa manyarirĩtwo ũtukũ Baba nĩ ekinaĩ Baba magacinĩrwo nyũmba Baba kana arĩa mena mathĩna Jehova harũkia athuri 25 marigicĩre o mĩciĩ yao Baba harũkia araika 24 marigicĩre mĩciĩ yao Baba harũkia nyamũ inya irĩ marigicĩre mĩciĩ yao Jehova hangĩkorwo harĩnia ngoma ikĩtio gwa kahari Baba kana kwa Njoroge Baba nĩ ndacoka kũmĩhũndũra ngamĩcokia na kũrĩa yumĩte Jehova ngamĩhinga na njĩra 7 kwa 7 Baba hangĩkorwo harĩ ihoya rĩikĩtio nyũmba ciao Baba ya kahari kana ya Ngugi Baba Cũthĩrĩa onao marĩ na atumia Baba nĩ ndacoka kũmĩhũndũra ngamĩcokia na kũrĩa yumĩte Jehova ngamĩhinga na njĩra 7 kwa 7 Baba twaiga guoko-inĩ gwaku korwo na endo Jesu Kristo Mwathani tu amen amen thank you murori wakwa riu twarikia kuhoithio mothe ni marakwira wi smart ati this smart di uragicira gucira di very good thank you very much Eboriga thank you very much yes ona nguo ndũrakĩoneka nĩ ũcenjetie you are very smart ukaringithania what about the shoes the shoes they are so nice am I a beautiful woman? Yes, you are. Ngari twendete tũgĩtheka mũno. Tũkagũtheka nĩkĩ? Ona gwĩkũru rĩ no nginya tũgathekaga nĩgetha maica matuĩke ma kũhũtha. Na ngoma gatuĩka wa kũhotwo. Na ngoma atuĩke wa kũhotwo. Kuma rĩrĩgana na itigana ndũkĩrĩ okuo wega. Kuma kwĩrĩgana ndĩna thayũ wa Jesu ona kũrĩa ngiumire gũtikĩrĩ na kaũru ona ko gĩikaro gĩkĩ gĩkĩrĩ na kaũru tondũ gũkĩragwo na gĩikaro gĩtikĩrĩ na kaũru kĩna kaũru nĩ tondũ nĩ gwakĩhĩire rĩ na nĩ njũkaga every morning rĩ gũkĩrora mũgũnda wakwa na ũrĩa ũngĩgĩthũkia mũgũnda wakwa rĩu nĩ ndakĩrĩtwo nĩ mwanake wakwa ndigokage gũkũ nĩ ngũrengwo ngingo na niĩ ngĩkĩmwĩra ndingĩrekereria indo ciakwa mwanake waku ndĩmũrĩga kwaranĩria twaranĩrie kĩrĩa kiumia kĩrĩa kĩngĩ gĩkĩ kĩrarĩho tũtiarĩtie nake no nĩ ndakĩmũheire ũhoro ngĩkĩmwĩra nĩ mwokire na ngĩkĩmwĩra rĩu nĩ mũrakĩthĩnia ũrĩa mũgũkĩndeithia rĩu no gũgĩtheka agĩthekire na agĩgĩkena akĩona mũkũrũ no arakĩhang'a nĩ tondũ akĩrĩ na mũtumia kũu na ciana 3 na akĩhang'a na mwanake waku nĩ mwendete mũno atĩ nĩ mwendete mũno because he is my son. Yes. I don't have another one.
Riu ona ngigwika uru ri na ni waku ri ungimwika atia kahari no we ngoro yaku ni thina ndikona thina na mundu ndikoragwo na thina na mundu tondu wi muhonoku ri twiritwo mbere ni uthingu wa keri ukiririria wa gatatu wendani na ndwiritwo ati wendio mundu wanyu wiritwo wende kila mtu ukiririria ucio ni mundu ona angigwita ngui umukiriririe no ti akuringe ruhi ati umukirire kiremba kiu gitu ni kiuga ngoma ya mwiri yoka na mwiri ni tandiko ati kiremba kiu gitu ni kiuga ya mwiri yoka ni tandiko ngoma ya mwiri yoka na mwiri waigwa mukuri no akwira ati ngoma ya mwiri iroga na mwiri ni agukuhura murire ndathakaga ugo twikare ugu ati mundu aguture ritho ati ukiuga uri muhoroku we no wetikire guturwo ritho ni mutumia aku kahari no wetikira guturwo ritho andure ritho abati ukandurwo agutange no wetikira gutange no wetikira gutange acha utuke we rungu rwa watho muci waku no munene ku kahari nie riu nake mwana riu kahari ni ule nani ni ngugi riu ri ni turega guka haha na tugigithikiria rugano na tukirika rugano rwaku nigetha tukorwo tukimenya hihi wira tungiota guguteithia na tugikiambiria uthuthuria nigetha tukorwo tukimenya hihi uria maundu maikarite na hihi uria maundu makoretwo mahana sister yaku wanjirire tagwo atia etagwo Miri Gitaro ucio niwe mukuru gukira niwe unguite na urite muno ndi thukuru 69 tondu mamiri ambite akora agathie Kiambu kuu nikuo athukuma gutua kahua kuguo Gitaro wanyu niwe ukurerete tikudereru kende riu ndirakirero ni mami tondu ngiciaritwo ni mami Juliana wa Njiruri riu nake hindi o mami akiurari tondu muthe ari muthuri mukuru andikitwo wira wa mugunda baba location tu kia wa Njugu kwa muthuri witagwo Kamau wa Ngwathi riu akiaga hinya ri ni acokire agigiuka oka tondu riu athiaga mami takwaga bata ne muthuri ri baba atekaga atia muthe atakwaga bata muhura atakwaga bata ndarira gukwandurwo amuhura kumuhura hindi orite agathi Kiambu ni agiikarire kuu my sister riu ni akinguragira nginya kamithi wow sister yaku ni murata waku ni mundu mwega riu agakingura kamithi tondu riu niwe twagitigitwo nake na baba ndakiri kuo riu baba ni gwagikinyire handu agiuka mwari wa nyina utari twana arogirwo twana twothe agithia agaikaraga kuu ona hau ndikire kende ukuri atiriri thaici ni muri muhetani na sister yaku Gitaro sister yakwa ri ti andu aria me ngoro ya wendo wa kwenda mundu tondu ona ndoka guku ri ona ngithinga kira kanyumba ka mbere ndatumana ri erire ciana ciake itigoke guthingira ndacoka ndaka ya keri ndathingithirie na mbeca no we ndukoragwo na uru nake ni ndikoragwo ndi na uru nake no we ni akoragwo na uru nani tondu kwi riboti nyitite mutumia akanjira oririo ni wamenyire nyumba ya muhu ni ahire na mburi ciake akiuga atiriri ni ahe ona kabangira ahire na indo ciake ni mutumia moru muno ngigwa uru muno mutumia ucio anjira uguo ngimwira mwari wa maitu akomiriria kuuga uguo ni njukaga guku o hindi ciothe ngoka ringi githuke na nene manimite ngoka ngendia mahuti ngaikara ha mukondo-ini riu hindi itanakiaga mbeca cia kuriha nyumba ri ringi ni ndireheagirwo akoni kamutu ni mundu akoni kamucerenga kigurirwo ndarugira kuria ngoka nguite ranji yakinya ngaikara thi hangarira haha na ndi ndamona na maitho no ngikirwo ni mutumia muru wa baba uru haria wonekagira witu nake ri ni ndande munengere mugunda ika igiri endie no ti ahuthire na ni ngira mutumia muru wa baba gutiri kindu ta kiu ringi munengere mugunda batigana nawe ri ni twathire gwa sister yaku na mundu etagwo Gitaro na tukimukora na twamurie kana ni mwirigaine akiwa mutirigaine mutirega kuonana nake ni twamuririe hihi ni wirigite no iguire nyumba ya mwaru wa nyukwa ni yacinirwo agitwira ni iguire na tukimurire niki giatumire ucinirwo nyumba we no niki giatumire ucinirwo nyumba mbere ya tukwirite uria twirire riu ni ri ndiamenyire kire giatumire njinirwo nyumba tondu acio mokaga utuku ri na ti riri kwari kindu ithaa ria
thaa thita ũguo na nuthu ngĩigua kiria mwenye nyumba fungua na rugano rũu nĩ wega gũtũhe rĩu rĩ we aratwĩrire atĩrĩrĩ na tiguo tinda gũtĩne tondũ nĩ wega gũkorwo gĩtũhe rugano ruothe nĩ aratwĩrire atĩrĩrĩ wacinĩirwo nyumba nĩ andũ a itũra nĩ tondũ wa mĩtugo yaku mĩũru na kuga atĩ na hena mũndũ atwĩrĩga kũria wa itũra wĩrĩga gũtũhe ũhoro akaiga atĩ wa mũhuri arĩ mũtumia atĩ nĩ arehaga imwana kũu ũguo andũ a itũra makĩrakara makiuga nĩ marakarĩtie mũno na nĩkĩo andũ a itũra magũcinagĩra nyũmba ũhoro ũcio nĩ wa ma kana ti wa ma ũhoro ũcio ti wa ma tondũ korwo nĩ anake ndakĩrehaga kĩrĩa kahari kĩrĩa ngũgĩ anake korwo nĩ anake ndoyaga rĩ mangĩokire macine nyũmba mũthenya ngĩonaga na manjĩre twacina nyũmba ĩno nĩ tondũ nĩ ũrananga anake aitũ nĩguo mangĩaugire no matingĩokire gũcina ũtukũ koguo ũhoro ũcio ti wa ma ũhoro ũcio ti wa ma tondũ niĩ ona kwĩ hĩndĩ ndetetwo mũrogi na ngĩtĩkĩra thiĩ igoti-inĩ na tũgĩcira no wanjĩtĩte mũrogi rĩu rĩ hena kaũndũ kangĩ tũiguĩte na nĩkĩo gĩtũmire na wĩtĩke ngoro yaku ĩhũthahũthe nĩgetha twaranĩrie gũgatuĩka atĩ hena mũndũ wa itũra oiga atĩ magũcinagĩra nĩ tondũ atĩ wĩ mũtumia ũtarĩ mwega wĩ mũtumia atĩ ũrare atĩ ũroya athurie nĩ ũkarehe gwaku ndeto icio nĩ ũraigua ũndũ ta ũcio andũ makiuga ũguo ũcio ũraria ũguo rĩ niĩ nĩ harĩ koburu wanjĩrire ũndũ ta ũcio anguĩte wa kaganda na agĩkwĩra atĩa akĩnjĩra atĩ nyũmba rĩ aiguire ngumo atĩ yacinirwo nĩ tondũ nĩ njoyaga anake ene ngĩmũria atĩrĩrĩ anake acio ene ndoyaga rĩ na niĩ ndĩ mũhonoku rĩ ndoyaga anake ene ngamatwara kũ nĩguo ndamũririe rĩu angĩkorwo nĩ ũhoro wa marĩ mangĩagĩũkire macine mũthenya na manjinanirie na mbũri nayo thirikari ĩgĩũka rĩ mamere twacina wa mũhu nĩ tondũ nĩ oyaga anake aitũ na athuri ao aitũ korwo marĩ na ũma no ni acio macinirio ũtukũ rĩ ndimoĩ tondũ niĩ no gũkorwo ndakoragwo ngagagaio rũhiũ rũnoretwo ndagĩka ya mũico nĩ ndaigĩrĩrwo rũhiũ haha ngingo ngũgĩ ngero nĩ ũkũmenya ũrĩa hokaga wĩgae okay sister yaku nĩ acokire agĩtwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ twaririe nake na agĩtwĩra we kuma mĩaka oro mĩthiru ũguo atĩ he hĩndĩ wamenyerete gũthiaga ona kwago na akoiga maũndũ mamwe wekaga ũguo ona andũ itũra ũguo atĩ andũ itũra nginya makoiga we ndaigire wĩ mũrogi akaiga andũ nĩ moigaga wĩ mũrogi o nĩo maugire ndĩ mũrogi my sister mena tata sister yaku nĩo maigire wĩ mũrogi mena tata ngĩkinyĩrwo nĩ riboti ĩyo ti nĩ marera atĩ nĩ niĩ ndaroga ngũgĩ na kĩrĩa na kĩragũ nĩgetha ngae mũgũnda ngĩmoria njagĩte cia kũrĩa no kĩrĩa no mbeca nguona cia kũgũra ũrogi rĩu kĩũria ngũkũria nĩ atĩrĩrĩ na ũnjokerie wega nĩgetha hote kũnyita maroiga atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe ũrogete brothers ciaku nĩ ũndũ wa mũgũnda nĩguo maugire nĩgetha ũkorwo ũkĩoya mũgũnda na agĩtwĩra atĩ ona he hĩndĩ brother yaku atĩ woire tĩri na igũrũ ũguo na ũkiuga mũtumia ũcio ndagacoke gũka gũkũ hihi ũhoro ũcio ũakiucagwo naguo worogiri we nĩ ũĩ niĩ ũrogi ndiũĩ ona ndiũĩ kana nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ nĩ ũrĩ wathiĩ kwago niĩ ndirĩ ndathiĩ kwa mũndũ mũthenya ona ũmwe ago nĩ kũhenia mahenagia mũndũ ũitange mbeca ciaku tũhũ niĩ ũyũ ũrĩ igũrũ nĩwe ngoragwo ndĩhokete mwathani ndũrĩ wathiĩ kwago niĩ nĩ ũrĩ waroga ko nĩ ngĩthiĩte kwago rĩ no nyarirĩke ũguo nyarirĩkĩte nĩkĩ ngũrie kĩũria gĩkĩ na nĩ kĩritũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũria kĩũria gĩkĩ thĩinĩ wa thĩ tiga niĩ ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ waroga mũndũ niĩ angĩkorwo ndiũĩ ũrogi nĩ kĩrĩ ngĩrĩ ndaroga mũndũ ndutĩte ũrogi kũ niĩ ona ndiũĩ ũhuana atĩa ũrogi koguo brother ciaku ũrakiucwo we tiwe wekire ũguo na ndũĩ ũndũ ta ũcio na akiuma kĩrĩa niĩ nĩ ndakorire mwarĩ wa maitũ mũrũ wa maitũ arwara mwanake wakwa nĩ okĩte akĩnjĩra brother yaku rĩ nĩ rwarĩte serious niĩ tondũ ndiũĩ Nairobi rĩ ndathire kuo ngĩkoba mbembe haga tondũ ha mũirĩtu wĩtagwo Akari anjĩre na mbembe nyingĩ akĩnjĩra korwo mũrũ wa nyina akomete Kenyatta rĩ no eke atĩ no athiĩ Kenyatta amwone ona mbembe icio nĩ aregaga koguo rĩu mĩrĩ gĩtaro nĩwe ũĩ ndĩ mũrogi no niĩ njũĩ ndirĩ mũrogi
sister yaku niwe wi murogi na kuga ndi murogi ri ni tondu ni arakinyira tiri uyu ne kwa muthuri na ni ekite uhiki ni ndi muthurite no we ni athurite kuringana na miario iri yaragia aya oigire atiriri oigire ati kiria giatumire ni kihuthire ciugo kiria tumago nyarire brothers ciaku na hindi wanyiteragia nginya brother yaku kamutwara nginya igoti-ini no kamuhingirithia we ni uri wahingirithia brother yaku ni ndamuhingirithirie niwe uthecete ruhiu ruru ngatumo ndiginya muriranja hindi ndamuhingirithĩtie ni haha ndemete ngiona ni athumburire muno kipeleka ndani nie ni ndathire Kahuro police station ngiheana mateta makwa na ndehithite kwa mutumia etagwo wa muhua karuga wakine wakwa kionje nikuo ndehithite tondu ni angagaitie biu agoraga kanyumba kari ha rumu imwe na ruhiu muru wa maitu akaringa murango akaingira naguo etagwo Samson Ngugi riu ri we mwambirie kuranwo na sister yaku ha ni ha mwambirie kuranwo nake nie twambire kuranwo nake tondu itanauma kwa muthuri biu ri nie ni ndoka ri muru wa maitu akinjoya ucio Ngugi ari na riko riake haria nyumba ino ni yake riu kuria ndathire ri gwikua kana gwituka no thi kwa mwaro wa maitu ndathi kwa mwaro wa maitu itangithi kibarua ndangihe gia kuria kana gia kunywa riu agakindecaga muthuri wakwa ni acokire agiuka oka ri tugiuka guku mucii mami mukuru na mami munini tukiaria twaria nake na ori ngero ni mami munini wona ndathi mwanake arua ri ako bara ni guthi na mbere kana ni guthi na thina na mbere ri nie thie thukume ngathi kibaro ni ndarimagia ku kibarua ndokite na 2,500 niguo ndaguria mabati 15 niguo ndakira karumu kamwe riu twaritie guku riu cira tucirite maita 5 na muthuri wakwa riu miri thina witu nake twarutanirie hau tondu ni andecaga na ndakwenda kunyona ruheni niona ndoka guku ndari anyuma na thome akauga thi kwa mware wa nyina na ni nyaciarawe ni akua twaria na mware wa nyaciarawe na ndathi ku athite mucari kiria nundu wa nyaciarawe akuite kibui no tutionanire nake no ndathire nundu wa gitio kiria kia mware wa nyaciarawe riu ngicoka riu ndona uria gukihuanaga uguo kuuri ni nginyita igana ngira mutumia muirue wa gitau kaigana riri na ni ndainuka riu ri hena maundu mangi muno twacokire tukeriria nake na ni atwirire ni hari brother yaku we ti muku no mutie kuria athire ni uri ku ucio ni Ngugi worire Nairobi na mundu wina kuma miaka 10 tondu ndina miaka 10 kuma ndarwara ri na ari mugurukire agurukire njera ri ni agukionekana riu ri aroigire atiriri undu wa mbere ni atutaririe ratwira mugunda uyu wothe ni eka 4.9 na ratwira kuringana uria moiguithanirie ta family brothers ciaku ni moigite ungigacoka guku ni ukaheo mugunda eka mugunda ti eka 4 ndoi ni cigana ndoi she's dreaming yes she doesn't know the garden of his father ni 3.9 ni ne thiete nginya kwa ndithi nginya kwa radi na marwa macio maherire guku nyumba ndoi mugunda na ona ni mungiamurie namba ya mugunda na ni ndinayo kiongo riu ri akiugire atiriri brothers ciaku ri ni maigite ungigacoka guku ri ni ukaheo mugunda eka 1 na mugunda ucio ungi ri ni wao akoiga atiriri utige kuga mugunda uyu wothe ni waku mugunda uria ungiona haha ni eka 1 nacio eka icio ingi cigutigara ri brother yake witagwo Ngugi ri matitikitie ni akuri ni metikitie ni agoka muthenya umwe onake ri tono mwana wa muci uyu ri no ende kugaya kindu riu nake ri kindu kiu aragaya ri kindu kiu atatigirwo ni aciari ri ni mugunda ndirwo ni aciari no wa ndathimeire mami mamu wanyu akwirire atia anjirire mugunda wothe ni wakwa na ni mundu erite na tata ndakwite tugithi gwa tata ngimuretere tata uria riu mugunda mami andigire muno we mwathire na rau etagwo Esther Wanjiku na ni akwite ucio twathire nake gwa tata tata wanyu eho ni ndari ho ho tha ici na mugunda ri anake acio riu ucio arauga ni akauma na njira ri murio karatwirire atiriri nyumba yahia twi mucunguca gwa tata muthirwo ni matha
ma Ngugi atorio nĩ mũtherebi wa CUG agĩthiĩ kũiya mũtherebi wa CUG Ngugi ndarĩ muoyo mĩrĩ nĩ umwo kĩongo nĩ kĩrĩa nĩ ndeto nĩ ũhoro wa mũrũ wa nyina nĩguo mũriũ wakwa atwĩrire twĩna tata rĩu rĩ tata wanyu ũcio werirwo nĩ mamu wanyu atĩ nĩwe werirwo twathire na mũtumia ũcio wĩtagwo Esther Wanjikũ tata kĩrĩa arũgamĩrĩire okire twathĩrania mũno hĩndĩ ĩyo mwathĩrania nao na Ngugi tondũ nĩ waikaraga gũkũ nake kĩragwo akoragwo Nairobi athiaga na mĩkokoteni rĩu twathĩnania mũno na Ngugi rĩ nĩguo rĩu Ngugi agĩrire tatawe agĩra tatawe rĩ mũthuri wa itũra ndakuĩte agĩgĩũka oka rĩ tũgĩgĩikara thĩ ngĩũrio nĩwe kĩrĩa gĩtũmĩte kĩrĩa tũke gũkũ ngĩmwĩra aca tũkĩte gũkũ nĩgetha tũmũteithũrane ngĩkĩmera niĩ rĩ mũkĩte gũkũ nĩgetha o mũndũ enyitĩre kĩrĩa gĩgĩake kĩrĩa mũgũnda rĩ ũrĩa nyumaga na thome ngoka kwa mami Juliana rĩ nake kĩmũtho wakwa agĩũka rĩ akaumaga na thome agĩũka gwakwa rĩu nake tata akĩũrio nĩ mũthuri wa itũra ciana ici ciaku tondũ rĩu mami ndarĩ ho rĩ ũkwenda atĩ ũhoro wa ciana ici nĩguo biti yakĩoirwo nĩ andũ a nyũmba hĩndĩ ĩyo mwarĩ wa maitũ ndarĩ ho biti yoyo rĩ ũgĩatũranio gũkĩhandwo rũgiri na nĩcio ndarũ ici ũrona haha ũguo rĩu gũkũ nĩkuo gwakwa nĩkuo ndahĩrwo nĩ kĩrĩa nĩ brothers ciakwa ĩkemwe na mĩtĩ ĩtatũ ngĩruta 100 rĩa athuri nakuo kũrĩa nĩ gwa Stephen Kĩrago kũu nĩkuo athikĩtwo ĩkemwe na mĩtĩ ĩtatũ Stephen Kĩrago akiuga niĩ ngĩcoka Nairobi ndatigĩra Jane mũgũnda ũyũ na indo ciakwa indo ciake nĩ mahuti na mũtĩ ngendia haya rĩu wa Ngugi rĩ ndakĩrĩ mũndũ agĩtigĩrĩru wake nĩ atigire warĩ wĩke Ngugi igire atĩrĩrĩ kũringana na mwarĩ wa nyũkwa mũgũnda wake atigira rĩtwa Kĩmũtho agĩkorwo ndirahĩtia Kĩmũtho ũrĩkũ ndiũka nĩ wake ngũcia nĩ wake kĩrĩa mwarĩ wa maitũ atakĩrĩ ho hĩndĩ ĩyo ndĩraheo mũgũnda wa Ngugi nĩ waheirwo wa Ngugi rĩ rĩu ũtuĩkĩte wothe nĩ niĩ ndĩ naguo tondũ Ngugi rĩu ndakĩrĩ ho wa Ngugi mĩrĩ gĩtaro nĩ oka Ngugi orĩra Nairobi tũgĩikara thĩ mũgũnda ũyũ nĩ wanengeretwo mũthuri wĩtagwo Karanja wa Gatĩ na 5,000 cia ngari na ithandũkũ rĩu tũkĩaga mbeca cia nyũmba niĩ gũkĩũrio ũrĩa ũragaya mũgũnda wa Kĩrago rĩ no niĩ ngĩeheria tondũ ndiarĩ na kĩndũ Ngugi ndeheria rĩ andũ a nyũmba nĩ twakĩaririe na mĩrĩ gĩtaro arĩ ho gũgĩtuĩka Fenacio rĩ nĩ wakari agũrĩte mũirĩtu wa mwarĩ wa baba nĩ agũtũhe ngari na atũhe ithandũkũ gũgĩtuĩka ũgũrendwo 5,000 ciendwo 5,000 rĩ rĩu nĩ twakĩreheirwo mũndũ na agĩgĩthikwo Ngugi nĩwe wanengerwo 5,000 cia mũgũnda rĩu kĩrĩa mũndũ nĩ agĩũka nake Kĩmũtho wakwa akĩnyitĩrwo gĩtaro ndarĩ na mbũri ngĩendia mbũri ndendia mbũri rĩ anyitwo gĩtaro rĩ erirwo andĩkĩrwo makanga ngĩruta 2,000 Mũrang'a ngĩũka rĩ rĩu nĩguo ndakorire mũrũ wa maitũ nĩ arehetwo kuma Mũriraja no nĩ ndamũtwarĩte thibitarĩ okĩte akarĩkio barabara rĩu rĩ nĩkĩ tũrĩkie ũhoro ũcio wothe twĩciria atĩrĩ sister yaku rĩ araiga mũgũnda waku gũkũ ũngĩtua kũheo nĩ ĩka ĩmwe hihi we wĩna haro na mwarĩ wa nyũkwa wĩgiĩ mũgũnda ũyũ niĩ gũtirĩ mũgũnda ingĩmũnengere ona ũcio arauga atĩ no ĩka ĩmwe ingĩheo no athitangire igoti-inĩ tũcire nake Ngugi ndigũkũhenia ndũngĩmũhe mũgũnda ona ĩka ĩmwe gũtirĩ mũgũnda ingĩmũnengere angĩkorwo ndatigirwo nĩ aciari na niĩ ndatigirwo nĩ mami rĩ niĩ gũtirĩ mũgũnda ingĩmũnengere akorwo nĩ akwenda mũgũnda athitange andĩhe hathara kũrangĩra nginya thaa ici ngwata thaa ĩno na njokerie mbeca cia ithandũkũ rĩa Stephen Kĩrago acoke anjokerie nĩ aneirwo 2,000 akĩrwetie nĩ andũ a nyũmba akĩrũgamĩrĩrwo nĩ Sacinda Njeri 2,000 nĩ ndĩrakũria mũgũnda wa Ngugi ũngĩrĩ na gĩtonga kĩu ti Karanja wa Gatĩ niĩ njoketie 7,000 ĩka 2 na mĩtĩ 6 rĩu rĩ ũguo nĩguo sister yaku araiga
riu ni na ni githe ndiagikora ona kiuri ni atiriri we niki kingigirio kotangi mune mugunda tor mugunda muciani ndingemunengere mugunda tondu ni ndatumanire gituma muru wa baba Francis Kamau athie kuo nie ngithi nginya gwa Sifuri oke tuhange nake ndathire ciumia ithatu marua macio marite 6,000 ndaigana guka ona riu mugunda uyu nduri na taito na ndari oka kunjira wa muhuni ndoka nigetha tumenye uria mugunda uyu ukuoneka taito ndari anyuma na njira we no wende mugiane na mwaru wanyu kwa mugunda nie tutikugiana nake tondu ni ahikite na ageka uhiki angetire nyina mugunda kana etithe no nie ndire nyina kana ithe riu ngemune mugunda no haingirire kihoto gia thirikari athitangite no ngemune mugunda mugunda ni waku ni nie ndina guo nginya Sifuru ni ndirarugamirwo ni athuri ngarungiria haria muhaka na 7,000 na okire agithia kiracia kwa muru wa baba na ndagikinya guku ngeragwo ni aracite kwa muru wa baba ndagwitaga magongona make ona ni araceirio airetu ake na ndajitaga no kunjambia njambagia koguo gutire ndeto ciakwa angiheana njega ona andu aitura gutire ndeto ciakwa mangiheana njega tondu ni ndirari mutumia mwihoti na ndie na icera na mundu ni ndokira ngatwira mburi ciakwa riu koguo mundu ahonoka no muhaka ugacambio wehota no muhaka ugacambio andu aitura niki andu aitura marakuria ni ndiui maroiga wi murogi andu aitura maroiga wi murogi na mutumia mwaganu akao ndi murogi kana ndi mutumia mwaganu ri uria wanaruta murwe nyumba gwakwa ri kana urogi hari uriri ukioruto kahari ngeria ngugi moke marute urogi hari uri ni ndetikira haya gwiciria murori wakwa ni uraigua uria wa muhu aroiga na rogano rwake no igwa rutwarithitio na njira ithu tukumukinyagiria riboti ungira kwira sister yaku ati ataria nake tondu njui ni guguthikiriria ta mwiri uria ukumwira ni no ndimwirire atiriri mwari wa maitu akoo ni akwenda mugunda ri oke haria ithe athikirwo kaburi-ini kana njuri na haria athikirwo mamuhe mugunda no tinie gutiri ndu tungiaririria nake we no wende mucokano na maru wanyu kwa na mwaragie kimwe aca ni ndingenda tucokanwo nake tondu ni amenete muno na ni ndimumenete ndungienda mucokie ndugu ya tene aca kuringana na ura athurite na riboti ria heagwo ni gutire handu hangioka tucokanwo nake tondu ona ndathire gwake huritwo ni muthuri ndathie gwake erire mami mukuru ingikauma kwa muthuri ndikanathie gwake niguo augire ngoka guku kwa my brother ni ana ndari anyuma na thome na kondo akauga wa muhuni ndoka kuri we ndungienda mucokano gutire handu ingenda tukuru tugikuruhana na mirigitaro tondu ni athurite muno kuringana na riboti iria njiguaga no ria njambagia ku kwa ituraini ni agucambagia ni ajambagia na ngakinyirwo we ndoi kana ni nginyagirwo mwanake ucio muru wa maitu githe ndatwaragwo thibitari ni mwanake wakwa athie gwake ri akimurekereria anyiteirwo Wanguri githe ti mwanake wakwa wacokire riu akimugira akimutwara thibitari ntutigana na cia sister yaku icio ni cia kinya muthia na njui ni uhoro ucio wake ukiri ro mwega andu aitura aria makoretwo makiuga wi mundu mwaganu wira waku ni gutunya na athuri na kurehe imwana ciaku nyumba makiuga wi murogi acio ngimera atia acio no ndimaigeire Ngai ako ndi murogi Ngai ucio wahonokirie ndakandario umuthi ngugi agire ura agiraga ari angi kana uri agiraga arogi na ndirarigwo ni kiria andu agitaro marathurira haya kiuria kia mwisho nigetha turekeririe ri ithuiri tutingikujaji na tutietwo kihotoro na kimwe ni Ngai gukuria kana gukura atia uga ungera tuguteithia atia tondu riu kwa muhiano ni twaigua ora turiga ati mugunda uyu ati no tuwendi nigetha uthie handu hangi riu ndungiendio tondu sister yaku araiga onake haha na brother yaku ngiwetagwo Ngugi ni mari na igai haha riu ihinda riria ririkinya ri wona ndona muguri ri hindio niguo ari kibinga athie akabinga auge ndikwendia mugunda ni ukwenda kwendia mugunda ni uyu ni ndirendia
njethe mugunda kundu kungi njehere gitaro kaba ngamenagwo ni andu matanjui kuria itaciarirwo tondu njerirwo guku. Ni uri wahe cibu uhoro ucio Uriku? kana sub chief uhoro ucio ndirakuhe andu moiga ati wi murugi ni uratunyana ni uri wamuhe uhoro ucio ati ni ndamuhe uhoro ucio uhoro ucio tondu matiuka kunjira riu hindi ndetetwo murogi ri urogi wathirire igoti ni tondu mutumia uturiganitie nake ri niwe wanyitithitie akauga ndi murogi na tugicira nake na ngimuhota ndamuhota ri riu andu nao makioerera wa muhu ni murogi ri koguo mumeno ni mundu ti mumeno ni Ngai ngugi ona mamena Ngai ni anyendete na hatiri ndu hangiuka ati tukorwo tugicokana na mirigitaro kana ngoro kwi mugunda ndiramuhe ona tungithie nginya high court ka wagikinya atia ona tungithie high court cannot give her kiria a garden she's married na aikarago na miaka 3 atarioka kuhe mami kindu na nie ndaumaga iego ngamurehere kindu gia kuria. Haya icio ni kinya hau uguo gwiciria ni wakorwo kigwa riu ni wakigwa mugunda riu thaici tutingihota kwendia riu ona tinyo mungiendia mugunda ni ningiendia mugunda kai mungikendia mugunda gatari ndienderia mugunda ngugi amwakire fa woman atia amwakire fa woman I'm not a foolish woman like that woman. She's my sister but she's a it's okay kikija hau uguo tutikwenda tutigagithie muno nigetha tukorwo tukirera maundu thaici uraikara ku thaici he mutumia wanjiguireire tha anjiguira thari riu ngikimuherogano uria ndakomete kiria kuria ibanda-ini cia gitaro haria thibitari-ini ri mutumia ucio ni atumanire agikiuga nyina ake mutho tondu ni atunitwe na kimotho agicoka Nairobi ri tondu ni tukiri ni agire mbeca cia nyumba nake ingatwo ni muthuriti Johnson Ng'ang'ari ni ero okay ahurukange gwakwa muira uhoro ukionekete ukioneirwo njira haya no wende twambe riu tukomborere nyumba mbere ya tugethete kihoto riu ndingiraga mungomborere nyumba no mbeca iria tondu mwene ni athitangite hau ha chief ri mucungucari na ngira mwanake wakwa ndumire mbeca ri no ni wagi akoragwo naguo tondu ndandikitwo ni mundu ri ciari 3,000 cia nyumba riu agikinjira we ni muhonoku no ana guku kandara tungigwikirira mbeca thimu-ini yaku no hote guthi kuriha no korwo wina kiria wina cia kuriha riu ri ungienda gucokorwo nyumba kana wende guikara kundu kungi tugukombora nyumba kamwiro kwamba gucoti maundu ma mugunda riu uria mungiona ri we kuri ungienda guikara niku riu ona ku tondu muthuri ucio ndathurite ri niku ni mucunguca ku ni wiguaga ngoro yaku iganire muthuri ucio tondu tutikihitanitie nake ri anjire ni arahe gitio ri na ni ahete gitio ri na nyumba ndiri ndaingiria mundu ri ni ndendia tharo uyu ri tharo ndirawendagia 100 riu ndathie ri ngakimwira muthei kiria ngwamba gukunengere 100 ngakimuriha riu nyumba ni arongereire iroka hamwe na thitima 2,300 no mai ma mwesco ndihuthagira tondu kiria aria meku mena iritu anene ta kiria ta nyina acege riu matahaga mai ku mena matangi ku na ni no tumitungi tutatu turia ndahetwo ni andu aria mahothaniirio ona thitofu ni kuhothanio ndahothaniirio riu ndariha mai ciringi 45 rita ria mbere ri ngikiona ria keri ngiriha 200 mwanake wakwa akinjira ndigane na mai okay nike ngurira ritu gugika riu nyumba iri hago ciringi 1,300 hamwe na thitima good murori wakwa ngwiciria ni wakorwo kiigua rugano rwa Jane wa muhu ni rugano ruritu muno makiria tondu mutumia utena mundu wa kumuruirira ndoi angiruirwo niki no ni maita maingi muno ni ndiyuragia hihi korwo ni Jesu wakora Jane wa muhu ri hihi ni atia angieka tutwire ni Jesu wa mukora ona ni gutwiki ati uguo rakiuso niguo kana tiguo korwo ni Jesu wakora Jane wa muhu ri ni kumuingata angiamuingata hihi angiamwira thie macio ni maundu mara gwenda tukorwo twiho maundu maya mothe ni arakiuso ni arerwo ni murogi ni arerwo ni atunyanaga thuri na ni arerwo maundu macio mangi mothe no riu ri ithuĩ tugukinyia uhoro ucio
tuko join andu aitura kana andu acio mamenete wa muhu I think no twikero kaundu nigetha tuko tukinyitirira wa muhu no tumukomborere nyumba na tote uko tukimu support nitui nyumba yo nigubatara gitanda nigubatara tuindo ngurani nigetha tuko tukimu support na njira ino ithe tuheane namba yaku mundu ina kanyama wikirie murori wako togo ndakumenyithia hihi no nginya tuteithie mutumia uyu haria tukuhota nigetha gutigirira ati maundu make ni matuika makugacira mutumia uyu ena tho nyingi muno na ndari na mundu ngihota kurugama hamwe nake nawe ni araigua hihi no ende tumugure indo ari ithu tumurehere hithi tauti hega na tote kumutwarithia handu ekwota guikara nigetha maundu mothe matuike makoro memega koguo let's not expose this woman kuri andu aria megwicirie na mbeca na aria megukoma makimwetha but ningwiraga hingo ciothe no oranirie na ni tondu tukuhota gwika uhoro ucio ngwiraga namba yakwa ya thimu it is open nigetha tuteithie mutumia uyu kwina mundu ngienda kumuhe kindu gitanda tumutige ni twamucenjeria uturo wake o twetereire Ngai muthenya umwe ni akona kihoto giake na maundu mothe ni megutuika magukoro makiagira ungienda gukinyira wa muhu no waranirie na ni eko ni kwenda kumuona uke gu connect mwarie nake nigetha ukoro ukimuteithia eko ni ukwenda kumwariria direct na hiwi no toithio ngenda kumuhe utekugera hari nie no ujaririe gu connect nake nigetha mukoro muhe no ikoro hena kindu ngenda kumutanahira nakyo nigetha hihi kumusupport na njira imwe kana iri ingi I take that role no huthire namba yakwa niyo 0710 281 552 how we comfortable Ndiye na thina thinde gwandauga inyu ni nyu mwagiro ni kungurira tondu mbeca cia tumiro mundu ungiri mbeca nicio caitani kaba ni tondu hota kugereria njira ingi ni kuhe araheirwo cia thire cia garagarire kaba mungurire indo na kiria mungigwa mungihe ako ni kindu gia kuria mukihe no ti munengere mundu good origi namba yakwa ya thimu ni 0710 281 552 0710 281 552 ni tukugeria gumusupport haria tukwota gukinyanira o tugiethaga kihoto and at the end of the day maundu mothe ni mekwagira na ni megukinyanira tukagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu agutwana hamwe na ithui Ngai akurathime na ugie na hinya na maundu ni mekwagira na ni joy sister yaku no muretha na muhimbanirie we murihimbaniriria tu na bucoke buhoyanire asa uria njuiri ageragira hari uguo akagerera akari agathi kuria niko kwa baba mukuru no gukira atiri gukira mundu muhonoku ndangimena mundu onake akire muhonoku gwa Kristiani niguo ndaiguira nga kwa baba ni ndiui no mukiaria nake uguo ri ni oni tari mundu kiria mugi miario-ini ungikowe kindu urenda ri ngugiri kwa your brother ri na mami wanyu ndari ho ri ungisambagia kiria murwanyu kwana kuu ndenda kuria ro kiuria kihuthu wa muhu niu wi muhonoku na ni witikitie Jesu Kristo na wi mutumwa wa Kristo hihi ni ubatie kumera mena mwara wa nyokwa ni ona ndimumenete ona teni tondu ni kirimu na kirimu ni gitu haya ni ndikwenda gukiria ro hau uguo na ndikwenda gutwarithia ndeto icio nikikinya hau uguo ni njui maundu no mekwagera na maundu megukinyanira twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu uthie nambe na gutusupport na njira gusubscribe na gushare na ningi wetikagira kuigwa rugono ta ruru no getikira gukorwo ugisupport nigetha tutigire ati ni twateithia haria tukuhota na ni njui maundu mothe ni mekwagera thina wega tigwo na wega raria thayu tigire gindu makonana ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigo wathie TikTok Facebook Instagram wothe ni Ngugi wa Karanja MC. God bless you. Thank you.